Thank you so much. Wanyina na kaniaru. Sa. Niguo andu maragia. Mundu kuheta gitwa gitinda gutengura. Sa. Thank you so much. Ona ni ndigo gutengura mwiroreri witu toguo ndakirwo. Thank you ni tondu wa gucagura mutambo uyu. Haha wiroragira tabarira ya witururire. Tuthie na mbere na gwitururira. Ni njitagwo Njoki wa Mburu. Tabarira ni thiete na mbere wega na ngagicokia ngatho. Twarikanire nawe ni gwitururira #Njoki na Kihenjo. Njoki na Kihenjo. Na ni wega ni tondu hari andu makoretwo magitwirorera muno thiini wa YouTube, thiini wa Facebook, mundu gwitwo Purity Puri Mwas. Asante. Ani Karanja, thank you so much. Unginake akanjira good morning Njoki, gwiciria roreire kwi rucini. Ucio no onire rucini. Ni wega. Joyfrey Gathuni, asante sana. Thank you Grace. Joyfrey Gathuni ri. Thuni ndui ni ta kiria ni ta gathia. No ni kanena nene. Thuni. Roda muhio nake sawa. Sinta Charles, asante sana. Robert Robi, Thegio, Edwin Kariuki, Wango wa Passenger, arauge mutambo-ini na njira nene muno. Haya, Alex Batia, asante sana. Show ya Njoki na Kihenjo is my favorite. Always funny. Nona Irene Rock hau uguo. Na Irene Rock, Elija Fandeka. Fandeka one. Kwina Fandeka. Kwina Fandeka. Aranjira ngweithie muno. Fandeka ni riri, kimugate kinene. Mugate watinangio ri tigo wa ciraici gwatinio kinene ona muga ndira ya mugate ni Fandeka ni Fandeka ni kio Fandeka. Okay. Kaka D Maina Mark Kawamboi aruga ako kwa mtambo MC Kawamboi, asante sana. Fred Jog ni wega. Maina Bogo, Peter Waga Shosho MC, asante sana. None ugo wagwetera Fandeka gutire mugate wi cama tocio. Fandeka mugate wate ni wari cama nona mugate uria wa haria mwisho itagwo ndira, itagwo crust. Itagwo ke crust itagwo ndira ni kindu gia bata muno. Rura wita ndira niki to ni ndira nona ona umu waguo ni ndira na hau mundu ni igua gatari ya mugate ni hoko kuigua ni wari ya mugate ona tungi ni tuhuthu ona ore ndakiendete mugate ucio muno uria witwo John Cena. John Cena ni umwe muno. John Cena ni umwe. John Cena ndui kwa no thuguno ipasi endete mugate kaba aimwo kiria kingi giothe ona ngo ni kina kino aheo ki mugate wa mwisho. Na ni uko hari kindu damis na to mahani ukungurira ni mugate wa broko uyu wa gutinio uria kinuthu ona ndingigia kuria kinuthu ri ndi kuria kuota ona hendaga ri no uguo uigana ukanyita mwena ona mwena uyu ukahihinya acha ndungiria mugate mugima haya ukiria hapana nduku ni kwananga irio ni atakiriria mbere kuria ni ndi kwananga irio no turiaga ino amenya ni oiganitwo ni irio cia rita rimwe hari mathaa 24 haku tuambirwo turia na nikio twarigirie nikio twarigirie honestly ngai akiumba thi ri reke ngwire tondu we ndwari kuo ona utakiri kuo ngai akiumba thi ri okiria kiuga atiriri nikugie kina nikugie kina nikugie thwariga nikugie nguo nikugie mbwe nona nikugie irio akiumba kina na kina akiumba githeri akiumba mboco akiumba maembe akiumba mapapai akiumba Wanjiru wa Rurie iu tukimaga irio naguo ari muhikana ihu muhikana ihu hau ndungiriganirwo ona gakuriganirwo hau niki ndirakiriganirwo niki na nikuri nyeni cietagwo uguo na ni guciga kirini kega gwitinya igwe ni urahikite ndu ni maragia ndiguthia mundu yaragia atia kai ko mundu rahikite raihu we ndichekire aria utakire kundu ratwarwo acha ndirari horo wanyu muole wanalo no ile cia kwa juthu goro yeah was free ye ngehikia wakaumbikire ari ari kanua haya no ria kirire ya ngamenyera ku gai you are responsible ndio na githungu nigetha tuga wega you are responsible ndagana kihiko-ini yes ndiari mwaganu
ndagana riri ndũgĩkũria rĩa ndũrĩaga ndagana twetĩkĩrio no gĩtĩkĩra kohana atia onawe nene ndayũĩ twaragia na ndagĩtarĩ ndagira thutha mũtheri atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩa ngwĩrire ndĩkĩ kĩngĩ ndĩrakwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwe mĩaru twaragia na ndagĩtarĩ ndagira baadaye na ndagĩtarĩ ndanjĩra nĩ ngagĩra aca uga rĩarĩ kanua tiguo we mwenye wanjĩra rĩarĩ kanua rĩa wakwa Ibiki na ũguo ndwarĩ mwaganu koguo rĩtiarĩ rĩaku akĩrĩguo ndĩrauga ndwendire kũmenya kũrĩa yaumĩte tondũ nani twarĩtie na ndagĩtarĩ mũkerana atĩa akanja no njĩkire bidii no ndihana ũndũ nĩkĩ gĩatũmĩte gwĩkũĩre kana we wamũhete ũhoro kana we wamũhete rĩu no ũgethukia ngĩcoka ngĩagĩra ũguo na kaba angĩakire atĩa atangĩatindĩte agĩka atĩ atangĩanjĩrĩte kuma tene atĩ agerie kũndũra wega ndĩratũma marega kũrorwo no rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gaka ka wakwa Ibiki kanini rĩ kanene rĩ nĩ wetĩkĩrire no tũtũ tũngĩ nĩ twaku komu nĩ waganu ũrĩa komu ndingĩkwĩra nĩ waga nagwo komu no gĩtĩkĩra ĩni nĩ hega ningĩ rĩ ndũtikanga rĩ reke ngwĩre atĩ nĩ gagũkũria mwana nĩ mwana ndukamake na ũtirĩ mũigĩrĩra ihiga ithe tiguo no nĩ wega ũmenye no ũcio nĩwe ũkahonokia mũciĩ ũrĩkũ rĩu rĩ nĩ wega ũmenye kana ona tũu tũngĩ wĩciragia nĩ twaku rĩ kana nĩ twaku andũ mecirie ti andũ nĩwe niĩ ningĩ ndũkandware hau andũ ũkenagĩra ũru gũkenera ũru aca ndirakenera ũru nĩ wega ũtuĩrie na ũmenye atĩrĩrĩ ona tũtũ tũngĩ rĩ nĩ twakwa reke ngũhe rũgano niĩ no dismantle mũndũ dismantle you ngĩmenya nĩ wega ũmenye reke ngũhe rũgano tondũ ũheaga ng'ano he rũgano he mũthuri wekire kũndũ kwagĩire ng'aragu mũno gũgĩtuĩka thirikari nĩ kũheana irio na rũgano rũu nĩ rũheanagwo mũno gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũkũheo irio nĩ ũrĩa wĩna twana tũtũ tũtano tani irio nyingĩ ndũngĩimwo ũngĩheo nyingĩ atumia ndũkĩrĩ waingĩra ciana ũkĩrĩ ona nyingĩ nĩ ũrĩkinyĩte na tũigana twana tũtano mũthuri ũyũ wa mũciĩ ũyũ rĩ arĩ na tũtatũ tũigana tũtatũ akĩmenya matikuona kĩ matikuheo mũsaada mũsaada nĩ wanyiha no akĩmenya ndiagĩte handũ ndĩhithĩirie ndũhe handũ hakinyaga na waganu ndũrakũmakio na waumbũrania nĩ ũkĩaga mũthenya nĩ ũkinyaga mũthenya wa cira mũtumia atĩrĩrĩ weikara haha menya ũrĩa tũkuona irio akĩmenya nĩ harĩ handũ agĩkĩrĩte ũguo akahũra kĩhinga nĩ athiĩ na kũu agĩcoka na twana tũtũ tũigana twĩrĩ nĩ mahingia tũtano no agĩkinya rĩ agĩkora twĩrĩ tũtirĩ kuo twĩrĩ gũkũ tũrĩa gũtigĩte twatũmwo handũ nduka we nĩ gũtũmwo wendete akĩũria mũtumia ciana kaĩ na rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũkoe mũsaada kaĩ gũthiĩ wamatwara naku nawe nĩguo tũgeririe akĩmwĩra we o ũguo ũgĩrire ici rĩ ona ici ingĩ noguo cigerirwo nĩ mwe we tiga wana behave ta mũndũ mũgima supposed to behave for once behave ndũkarie ndeto icio rĩngĩ tũtinokaga gũthũkia mĩciĩ tũtinokaga gũthũkia mĩciĩ ndirathũkia mũciĩ wa no njĩra atĩrĩrĩ kambere gwaku nĩ kũĩ we wanjĩra atĩrĩrĩ be a gentleman ũhoro ũcio nĩ ũkinya handũ harĩkũ niĩ ndiende kuma njũkire ndĩraria nawe niĩ ũreciria handũ hau somebody ũngĩkora mũndũ nĩ a dismantle mũndũ ũrĩa ũngĩ he ũkinya nĩ hau na mũtumia ũcio rĩ was he dismantled by who ũyũ akũgĩrĩte rĩ was he dismantled rĩu nĩguo ũkoragwo kũhana takinya ndeto icio hau gĩtwarie kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri rĩu koguo nako gwaku rĩ nacio kwĩingĩ rĩ
Nĩ wega. Toria kindu kingiteithia bururi. Na niĩ ndikanjia ndeto ta icio rĩngĩ. Githĩ tu wewe no horo. Nĩguo ngwenda gũkũrĩkĩria atĩrĩrĩ kĩrĩkĩrĩa rũgano. Ndũkarĩkie. Wewe wauga gaka kawa wako imbĩkire. Ndũkarĩkie. Kamwe nĩko ũĩ. Tiga. Ona tu you are not very sure. I'm sorry. Ndũkarĩkie. Haya kĩrĩ kĩhoro ũcio. Ona ũkenagĩra ũru. Ũrago kũrĩa nguonera thĩna. Gũtirĩ mũndũ na mũndũ wendagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩna nĩ mũru kwĩ mũrogi. Ndeke ngwĩre. No. Ona kaba mũrogi. Reke ngũrie. Gũkĩra mũndũ onagĩra ũrĩa ũngĩ. Reke ngũrie. Rĩu no ndendera ũru. Kwaria mabiũ. Hau. Na mũndũ ũcio nĩ mũru nginya kwĩ mũrogi. Hau. Ndakwendera ũru nake. Ndakwendera ũru nake. Nĩ tuge ti twaku. Niĩ ndirakĩra ha. What have I contributed? Wagĩte andũ angĩ ũngĩaria ũhoro wao. Ndirĩ ndona kaũndũ gakũhutĩtie ũguo kaũndũ. Nĩ ũndũ wagĩte ũngĩaria ũhoro waku. Aca ndirĩ ndona kaũndũ gakũiganĩtie ngoro ũguo kaũndũ. Kumbe arĩ ũndũ ũngĩkũmakia. Ngũrĩnda ũngũgeithie nĩ methu. Haya nĩ twaku. Yes. Nĩ ũhoro ũcio. Nĩ twaku ũhoro ũgĩthiĩ. Basi. Mũrarĩ na methuku. Ogo kwaragio kũrĩ andũ mageithanagia rĩu no mabest. Niĩ njire. Mabest aca. Nĩkĩ? No mnyehe kanyamũ warĩ ũngũrĩre. Gatũ. Wanjũria methu kĩ? Ũrĩ kana njire? Kanyamũ twĩregaine ũngĩkora ũngũrĩre kanyamũ kau. Nĩ gatũ na nĩguo ngũgũragĩra tũindo tũingĩ. Ka macini. Ĩni. Rĩu kau ndũgũtinda ũgĩthi kĩnyũthi. Nĩ ũkwĩyenjera mũciĩ. Kau hatirĩ na problem. Kau na nĩ kega tondũ nĩ gakuĩ wika. Kau gatigakũmakie. Arabu nĩonaga rĩrĩ ta wathi kĩnyũthi hega spirit kahakagwo. Rĩu ngĩkoya rĩ ngaitĩrĩria. Kau nĩ ũragũra. Kau nĩ ngũkũgũrĩra. Kau nĩ ngũkũgũrĩra. Kau ũngũrĩre. Haya, Sinarĩ, John Sinarĩ. Yes. Ũyũ gwati. John Sinarĩ. Ndakĩna gakari gake. Kabist. Kabist nĩ rĩrĩ, beast yake nĩ rĩrĩ. Haha mbere nĩ kibikibi, thutha nĩ gaturera. Yes. Nĩ ndona. Kibikibi kagucia gaturera. Rĩu aumĩte kũrĩa rĩ, aumĩte kũrĩa rũgongo rĩ, thũgũnũ iria harũrũkĩte ũguo rĩ. Ndagĩkuĩte thara. Okĩte atĩa? Ikũrũkĩte ikũrũka free. Akorwo na mũndũ atĩrĩ, no ũkamenyaga mũndũ ta rĩu ũranengera. Wewe ũneanaga ngari ũkamenya mũndũ ũranengera ngari. Akora thomboro. Thomboro amwĩra no ĩgũtwara kĩ? Nĩ ĩgũtwara ngari ĩyo. Akĩmwĩra, thomboro, kĩoe, onawe ũkĩngue. John Cena athiĩ kĩ? Thutha thara-inĩ. Aikara thara igũrũ. Harũrũkai. Thomboro nĩ arika kũrĩa bureki ĩrĩ. Harũrũkai. Thomboro harũrũka. Thomboro anjia kuga mbu o gĩthiaga. Cena rĩ, anjia kuga mbu onawe. Agĩthi kuya kona rĩ, ona kuya kona ũguo. Kuya kona rĩ, ta rĩu he andũ bara ya igũrũ na mũciĩ wĩ harĩa thĩ. Nĩ ũrabara ta kũu? Of course. Na rĩu kũrĩa mũciĩ rĩ, ndirica nĩ hingũre. Koguo thomboro agĩũka kuya kona rĩ, kona ya mũrema. Arema kũ negotiate kona. Na gĩthweri ikacindikana. Amũre kũ negotiate kona rĩ. Kanyamũ gaka rĩ, gaturera rĩ, konora. Cena rĩ. Na thara. No rĩu Cena aikio kĩ? Nyũmba kwene. Athiĩ agerete ndirica. Na rĩu ndirica ĩno agera rĩ. Ti ya sitting, nĩ ya gwa gũkoma. Bedroom. Nĩ akĩigĩrĩre. Gũgũthiĩ atĩa? Nĩ ũndũ wa kũmaka, rĩu mũndũ ambaga akamaka. Of course. Aikio ũrĩrĩ igũrũ. Nĩ hega tondũ ndanakĩgwa handũ angĩgũthwo. Rĩugaga nĩ hega. We tondũ wa rĩrĩ. Ũrenda kũnjĩra Cena korwo nĩ aragũire ihiga-inĩ rĩ. Kana gwe mbaũ-inĩ kana ona mabati igũrũ rĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩrĩ thũgũnũ ũigana atĩa? Githĩ ti mũcokerie Ngai ngatho. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Aragũire ũrĩ? Aragũire ũrĩrĩ. Bas, kũrarĩ mũthenya? Mathaa ma hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩguo ona gũtirĩ mũndũ ethikĩrĩria amenye kũrĩa arĩ. Amenye kũrĩa arĩ rĩu ithe ti ambe agĩkome. Ona gũtirĩ mũndũ nyũmba. Gũtirĩ mũndũ nyũmba. Rĩu mwene nyũmba ti ũragĩũkire. Mũndũ ũgwĩtwo mwene nyũmba atwaire thabarĩ mũthuri ũcio. Rĩu nake mũtumia ndakĩrĩ mũgũnda.
Nĩ ndona harĩa kugaga ũgwati. Rĩu nĩ ndona ũgwati. Nake mũthuri gũkinya akĩingĩra na kũu bedroom na hĩrĩa mũtumia mũgũnda na John Cena agũire ũrĩrĩ eigĩrĩra. Woi imuthĩ karĩrĩ akorire John Cena toro. Rĩu akũria John Cena kana akũria mũtumia kana akũria ũ. Ũmenye hatirĩ mũndũ wĩna mahĩtia. Hatirĩ mũndũ ũhĩtĩtie. Ona ndekũria. Nĩ kũ attack. John Cena kana mũtumia. John Cena. John Cena nĩ agũtigara ma. Nĩ kũ attack John Cena. John Cena kaĩ nĩ agĩtũkorire hau kambĩ. Auma rĩu kwa mũthuri ũyũ. Akĩgeria gũtarĩria kĩrĩa gĩthire na mbere. Tũtiũĩ ũrĩa hara no mũgutho wake ararĩkĩrĩte thikati. Ũrĩ wahũrwo mũgutho ũrĩa wĩna ũgatuĩka thikati. Tũrarigagwo John Cena. Ndangĩhota kuga near accident. Ndangĩhota kuga. Arahũrirwo mũgutho aratuĩka thikati. Na nĩ mũigũ. Karahũragwo na maĩ. Nĩkĩ gwathia ihugio nĩkĩ? Aurĩrwo. Thikati ĩyo nĩ njigũ na gũkũ mbere. Arahũrirwo. Tondũ nĩkĩ kũrathire? Tondũ nĩkĩ kũrathire? Yarethiĩra. Arahũrirwo. Kahinda kanini. Kanini. John Cena. Gũtirĩ itatheko no nĩtũtige gũtheka tũranie atĩrĩrĩ. Rĩu ahana atĩa? Ahana atĩa? Ona nĩ arathire thibitarĩ? Aca okorwo John Cena ndarĩ handũ hega njĩra. Okorwo ndarĩ handũ hega njĩra. Rĩu we nĩ athire gũgĩthitanga. Rĩu na thikati. Rĩu nĩ athiĩ gũthitanga na arĩa nĩ kũmũthekerera. Arĩa arakorire gũthitanga gwa civil. Thigari matirakwĩra karibu mama. Mũgutho ũkĩhana kĩrĩa. Thikati ndaihu ĩno ya macero. Haya. Koguo mũthuri ũyũ nĩ mwega. Mũthuri ũyũ nĩ mwega. Tiga kũmũhũra ndanamũria ũndũ ũngĩ. Nĩ aramũrekereirie. He didn't dismantle anything. Is intact. Ndũĩkorwo nĩ athuri angĩ ũkuona nĩ akatĩ mũno. No nĩ mahĩtia mau arahũrĩirwo no mega. Kũnengera mũndũ ũtoĩ gũtwara ngari. Uga kũnengera mũndũ ũtoĩ gũtwara. Aragĩthomire ũguo. Hau nĩ arathomire. Kĩũria gĩkoniĩ atĩ mũciĩ ũcio wĩha. Mũthuri na mũtumia marĩ o hamwe. Rĩu tondũ nĩ aramenyire. Nĩ macokire kũmenya thutha-inĩ. No makĩmenya rĩ, ũyũ nĩ muote already. Nĩ mũhũre ũru. Rĩu gwĩkenda atĩrĩrĩ. Mũndũ akorwo tũmahĩtie kaũndũ-inĩ rĩa Ngai mũtige kũmbanĩra mũndũ. Amba wĩcirie. We ũramũteithirie atĩa we mwene? We ũramũteithirie atĩa ũkahana na thikati na nĩ mũigũ rĩ? Ũramũteithirie atĩa? Ĩkũrora kana he handũ hatihie. Wona hatirĩ handũ hatirĩ ũramwĩra mũndũ ũrũme nĩ kwĩyũmia. Ndamwĩra nĩ kwĩyũmia. Ndĩronire hatirĩ handũ hatihie ndamũrora. Wa mũcabi. Turn around. Ũmothie. Hatirĩ handũ hatihie. Squat. Sing like Ruth wa mam. Ona harĩ Ruth wa mam ainaga magathondeka kaburi. Rĩu thikati ĩthondeke kaburi. Ona ũndũ ũranjĩra ngenagĩra ũruta borithi we nĩwe ongenagĩra ũruta borithi. No ndĩrona rĩu athondeka kaburi. Twambe tũnyue maĩ. Ngũmenya kana hena injury. Different zones. Was this man concentrating on a particular area? Yeah. Kai. Gimana? Ino. Ama ko na na wana. Nanu ukoro mwaga. Kaitheka mwaga nu agacara. Pole sana John Cena. Pole sana. Thank you.
mwirone witũ wa tabarĩra ya wĩturũrĩre ndakwĩrire handũ ti hangĩ no haha ũgakenaga ũguo na gũtuĩka arĩa andũ marakenera ũrute borithi. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ, tabarĩra nĩ wĩturũrĩre #Njoki na Kĩhenjo, na ndĩrenda kuoya mweke ũyũ ngũririkanie atĩ wakena ũguo ũgetha tũmaĩ ũgakunda tũmaĩ kuma Kĩriko Springs, na maya ndakwĩrire monekaga thĩinĩ wa supermarket ciothe, nduka ĩyo hakuhĩ nawe, namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra ũkaona kĩndũ ta igongona o rĩothe, kana nĩ ũhiki, kana nĩ anniversary, kana nĩ birthday, na nĩ ũrenda nginya maĩ mandĩkĩtwo rĩtwa rĩa ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere, ũkũhũrĩra Faith thimũ kũhĩtũkĩra 0703 188 090 0703 188 090 0703 188 090. Waranĩrie na Kĩriko Springs, maĩ mega, maĩ matheru, marona haha Kĩrĩnyaga, na gũtirĩ handũ ona ha ũtangĩona maĩ macio. Koguo thank you so much nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kiugo kĩrĩa gĩgũtũrũgamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana tũgayane kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngenda gũkwĩra atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, hihi kũmemerekia kana kũ advertise wĩra ũrĩa ũrutaga, toguo tũraria ũhoro wa Kĩriko Springs. Namba ya thimũ nĩ 0743 70 59 60 0743 70 59 60, na no gũcokia ngatho twaranĩria nawe. Ndũkaigũthĩra mũtambo ũcio ũrona hanini, gũkũ nĩ kwa wĩturũrĩre #Njoki na Kĩhenjo. Thank you. Sasa nataka kuvaa hiyo haraka. Kitu cha kwanza, you have to be sterilized, you have to be clean. Vaa viatu, twende kazi. I am done. Welcome. Thank you. Kĩriko Springs. Nikwambia kuna pahali ingine unaweza pata maji safi kama hapa. Kĩriko Springs. Na unajua ile kitu inaingia kwa mwili ndio muhimu sana. Hiyo imeoshwa, iwe clean Yes. Very purified. Hakuna pahali ingine utaonyeshwa kazi kama hii tunafanya. Hapa ni kuosha nini? Kuosha chupa. Pande ya nje. Osha tena pande ya ndani. Si ndio? Yes. Kufika hapa, hapa inaenda coronation pale. Coronation. Inafanya coronation. Maji inawekwa chlorine. Kuhakikisha kwamba maji ni safi. Yes. Kutoka hapo inaenda kwa sand. Hapa ni sanding. Kutoa zile particles ambazo zinaweza kuwa ziko kwa maji. Carbon, hapa tunatoa ile chlorine ilikuwa wapi? Ilikuwa mabaki kama iko juu. Kama iko excess. Inatolewa tu hapa. Tunatoa hapa. Hapa ni kusonga sasa. Unajua hapa kuna kazi nyingine hapa. Hapa sediments. Hapa tunatoa sediment. Kama kuna tumawe kwa tulibaki kwa maji. Tuatoto ya huyu. Tutoto tudogo tumebaki. Tunatolewa hapa. Sediment. Alafu ndio inaenda kutoa zile dawa. Unajua kwa wakati mwingine unakunywa maji anaanza kusema ati uko na minyoo. Uko na amoeba. Hiyo maji pale inachomwa yote inakuwa iko sawa. Inatolewa amoeba, inatolewa salmonella typhi. Na hizo bakteria zote zinatolewa hapa. Yes. Alafu pale mwisho hapa kuna huyu madam. Tuna sterilizer. Yes. So ndio ikitoka hapo kwa tanki mara moja. Na hii tanki ni ile stainless steel. Kuhakikisha ya kwamba ile maji haitaingia uchafu tena. Na tukirudi hapo ujue hapa kitambo tupaki ile maji, ile chupa tuliosha kitambo tupaki. Hapa tuko na sterilizer nyingine hapa. Sasa hapa sediment filters. Kutoa ile kama in case kuna kamawe kamoja kalisahaulika ndani. Kataingia hapa. Kanatolewa hapa. Alafu tena still sterilizing ndio hapa tuko na UV filter. Kama kuna ingine haikuwa filtered huko inamulika maji. Sasa tunakuja hapa sasa ni packing the water. Sasa tukifika hapa pH unapima pH. It should be between 6.5 and 8.2. Yes. Na hii yetu tulipima tukaona iko 7. Sasa ukipack hakuna kazi nyingine, weka hapa. Chukua. Na maji ndio hii. Inaitwa Kĩriko Springs Refreshing Quality. Hapa ndio the last segment. Kĩriko Springs. Watu wakakunywe maji. Twende kazi. Nemo maya. Kĩriko Springs Refreshing Quality. Kĩriko Springs Refreshing Quality. Again. Kĩriko Springs Refreshing Quality. Hata kile maji. Hatire maji no maya. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩturũrĩre, tũrĩkanĩire atĩ to gũgĩtheka ona kiugo nĩ kĩega, kĩmwe nĩ gũtũragia mũndũ muoyo. Njĩtĩkĩria tũgayane nawe kiugo gĩa Thaburi 27 mũhari wa mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mũndũ angĩka ũmenyereri no etigĩre, na kũngĩkorwo kwĩna nduma no wĩtigĩre. Mogwati ma mũtũrĩre nĩ maingĩ na nduma cia mũtũrĩre nĩ nyingĩ. No cikorwo hihi ti nduma ũngĩnyitwo guo kana ũngĩona nĩyo ĩno. But o mũndũ wakirwo guo wahinga maitho thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ma nĩ ũrona hau hena gatuma.
onokorwo gatironeka ni mundu ungi in your mind ni uramenya hana hena gatuma onokorwo mogwati matironeka ni mundu ungi ungi track maisha maku mani ukuona maha hena kogwati ha hena kogwati hange hena kogwati ono ngigeria kwira aria makurigicirie matingi understand uria urauga in such situations cia ndumere tonekaga ni mundu ungi oro wothe nowe mioi cia mogwati maria matonekaga ni mundu ungi nowe tu umoi na ngoro yaku ngwenda gukwira atiriri rekaga mwathani agatwika utheri waku rekaga agatwika uhonokio waku nigetha ukaga gwitigira nduma iyo rekaga mwathani akumenyagirire mogwati ni mothe nigetha ukaga gwitigira tondu maundu mangiro tukorwo ithu tutiramona ona tutimoi no Ngai nowe umoi na nikio tuinaga Jesu ni oi mathina maito gutire na muratata Jesu gutire ona umwe nowe ungimenya ndumeria irakuhinyiriria na ithuĩ tutimiũĩ ũgwati ũrĩa ũkũgĩteire hinya na ithuĩ tũtingĩũmenya koguo Ngai arogũteithia na akũmenyerere mũno mũrekagĩrĩrie nĩoĩ mathĩna maku mothe. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wĩturũrĩre na ndakwĩra oro wega ũngĩenda kũgathĩrĩria ũndũ na ithuĩ namba ya thimũ nĩyo ĩno 0743 70 59 60 0743 70 59 60 tukorwo tukiaraniria hamwe nawe. Asante sana ni undu wa unyitaniri waku. Uririkane tabarĩra ya Wĩturũrĩre thĩinĩ wa YouTube channel yakwa Njoki wa Mburu Official Muthee Kĩhenjo na thĩinĩ wa Facebook uthie hau ũguo usubscribe ulike na ushare na utige comment yaku na nĩtũkũmĩthoma. Thank you so much and God bless you.